Itũũra rĩa Kamandura Limuru kauntĩ-inĩ ya Kiambu nĩ rĩgũmĩirwo nĩ kĩeha thutha wa ikuũ igĩrĩ itekwĩrĩgĩrĩirwo kũhanĩka. Ikuũ ici ciumanire na mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ kũũraga ũrĩa ũrarĩ mũtumia wake na njĩra ya ũnyamũ, nake acoka kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita nyũmba-inĩ yake ĩrĩa araikaraga. Cousin yakwa araimire nĩ ararĩ na kũndũ marathiĩte kĩama ira, marathiĩ kĩama, agĩcoka hwainĩ rĩ, mararĩ erĩ, agĩũka kũingĩra mũciĩ mũgũnda-inĩ witũ na gũkũ kĩanda. Agĩũka rĩ, kũrarĩ kĩndũ thaa ĩmwe, maraigua he mũndũ wĩ thutha, arera ũyũ mararĩ nake atĩrĩrĩ, ta mũrĩka, kũmũrĩka marona nĩ ũcio mũthuri wake Paul, maranjia kũra. Kĩũra nĩguo nĩ arakĩhotire kũmũkinyĩra na aramũhũra na cuma, tondũ tũronire tarĩ cuma aramũhũrĩte nayo ũthiũ wothe ũgathira, na akamũtheca nda maita merĩ. Bamĩrĩ ya Mercy Wangui ũrĩa ũragirwo ĩrĩ na kĩeha ĩgĩtarĩria ararĩ nyina wa ciana ithatũ na nĩ aracokete kwao kumana na ngucanio cia kĩmũciĩ na mũthuri ũcio. Makoretwo magĩthukania, ĩĩ nĩ makoretwo magĩthukania gwa kahinda, na agakorwo akĩhe mũtumia ũcio wake mũkana atĩ nĩ arĩka atĩa, nĩ akamũraga. Rĩu riboti ĩyo nĩyo mũciari wake atarakoretwo akinyĩtie gwĩ thirikari nĩgetha thirikari nayo yoe kĩ jukumu. Ningĩ bamĩrĩ ĩno yugĩte mũthuri ũcio nĩ arakoretwo akĩrutĩra Wangũi mĩkana ya kũmũgera ngero na ona nĩ arakoretwo andĩkithĩtie ndũmĩrĩri ĩgiĩ mĩkana ĩyo kũrĩ maabitha a borithi kũrĩa mũthuri ũcio aikirio ngono ĩndĩ agĩcoka kũrekererio na bodi. Mĩtugo yake andũ a itũũra nĩ maranjĩraga ti mwega na nĩ ndĩramũhete notice ya ũrĩa angĩthama gũkũ gwakwa. Na nĩ ndĩramwĩrĩte mweri 5 January agakorwo aumĩte gũkũ. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Limuru Mary Gachie akiuga mamũkĩrire riboti ĩno ya kĩeha kuma kũrĩ mũingĩ. Families who have issues, marital issues, domestic issues should not wait until similar incident happens to them. So I am appealing that in case there is a problem in families, in relationships, people should seek help before such an incident occurs. Mĩĩrĩ ya erĩ aya nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Tigoni yetereire gwĩkwo ũthuthuria wa postmortem. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.